Kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria aya a kanitha itiganĩte macemanĩtie kwarĩrĩria thayũ wa bũrũri mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Atongoria aya morĩtie ateti matikahũthĩre iturwa ciao na mweke wa gũkorwo atĩ nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ gũcogera andũ arĩa matarĩ na mũrũgamo ũmwe wa ũteti nao. Sisi kama akina mama mara nyingi ndio huwa tunaumia kukiwa na furugu na watoto wetu. Kwa hivyo ni tukae katika amani ili tuweze kuangalia kesho tukiwa pamoja na wenzetu. Wakizingatia kwamba tunahitajiana wakati huu wa kampeni, wakati wa kupiga kura na hata baada ya kupiga kura tunahitajiana, ndiposa tumeangazia sana watu wafanye kampeni zao kwa amani. Tunawatakia Wakenya uchaguzi mzuri. Sisi tunataka amani wakati wa maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na pia baada ya uchaguzi kuwe na amani katika nchi yetu. Atongoria aya oho nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ ateti makĩmoria magetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano na arĩa matakaiganĩra na maumĩrĩra makarũmĩrĩra njĩra cia watho gũtetia handũ ha gũthingithia thayũ wa mũingĩ. Baada ya kutangazwa matangazo ya uchaguzi, kuna watu ambao wanapata shida Kenya hii, watu ambao hawana uwezo wa kufanya vitu vyao kwa sababu viongozi kule juu wanapigana. Makanisa wa Kristo tunaomba kwa sababu hata wale watakaoshindwa Mungu aingilie mioyoni mwao wakubali kushindwa. Wengine huwa wanakuwa ni kwamba wanakataa kushindwa, inasababisha nini? Vita. Kwa hivyo tukaamua tufanye maombi hii kwa ajili ya Kilifi, Watamu na hata Kenya nzima kwa jumla, kwamba tuwe na amani. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich nĩorĩtie commission ya ithurano na mĩhaka kũharĩria gĩthurano kĩrĩ na waragania nĩguo kweheria nganja cia maumĩrĩra iria cingĩtũma andũ mokanĩrĩre. Also the security of the people, and that this should be done in a very, very, very fair way, so that there is no talk of impartiality or no talk of favoritism. Kimengich araragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra rabu cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kapkichui kaunti-inĩ ya Nandi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.